Nijitagwo Mũrage wa Modern Furniture. Ngacokia ngatho kuri bishop wakwa nĩ kũndara na kũnjĩra njĩra ĩrĩa yerekeirwo mũndũ erekagĩra, na mũrata wa ma amwĩraga ma. Nĩ njũĩ ndĩratuĩka kĩndũ kĩnene, no nyambe njokerie bishop wakwa ngatho, njokerie thirikari ya Kenya ngatho, na mũndũ wothe wanjarĩirie na akĩnjĩra nĩ ũrathiĩ kũnene, ngamũcokeria ngatho. Kĩndũ gĩothe gĩũkaga na gĩtũmi mũtũrĩre-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga nĩgetha tũtetie Ngai. Twakorwo ũndũ ũyũ wokire nĩgetha tũmenye wendagia kĩ. Ngai aromũrathima na kĩu wendagia kĩendio bũrũri wothe. Ndiũĩ gatuĩka kĩ, ndanyirie Nyĩrĩ o ta ũguo mũigua ngiuga. Twacemanirie handũ na Ndegenye. Ndegenye akĩndehe harĩ pastor wakwa. Ndĩoka mũndũ kanitũ nĩmonete ngĩkũra na ngĩmũnagia. Yuma hau ndĩroka Nairobi. Ndĩrauma hau Nairobi ndĩrathiĩ China. Kuma China next month ndĩ Italy. Ũcio ti hinya wakwa, ti ũhoti wakwa, ona gũtirĩ ũndũ njĩkĩte Ngai mũnene, no tha njiguĩrĩire. Ndiconokaga ngiuga ndithomete, nĩma ndithomete. No twakorwo kwĩ kĩndũ Ngai ahete gĩkwĩrorerwo nĩ bũrũri gĩgoka gũcenjia bũrũri witũ. Ndĩngiuga atĩrĩrĩ, nĩndakũrekera thiĩ ũkone mawega na ũke ũnyone ũke obici yakwa nguonie kũrĩa thuburia ciumaga na hũrũ cirĩ China ũmenderie bũrũri wothe.